Thank you so much. Rwimbo ru nitukururekereria pasi arekia gutuhunjeria ri nitukurekereria rwimbo ru he kaundu wantu kidogo, but we are back. You are back live on Facebook na riu pasi ri maundu ma podcast nitwarekia riu tuthie moja kwa moja ginya kiugo-ini. Na karibu sana. Asante sana. Na ndirakeba kukimugeithia tomba ukatwarite tomba ukaturite story ngetikie mwisawa twi sawa fio amwe na chef hau. Yes. Na ngamwenda muno makiria. Oh, thank you very much. Ni muke mukire ngeithi ciakwa na cia kigongona gia Shiloh Mountain Prayers na arata kwa ahuje metagwo Revival Ministers. Tumesalimika sana. Sipokea kwa moyo mkunjufu kabisa. Riuri umuthi stacide ndakwari kigo kia Ngai kithiini wa Joshua 24 ni Joshua 24 kamuhari ni ga kenda na kamuhari ga 10. No muthi ndenda kiongo gitu kihoroka na theme of the day ni ati matigathikiririo na gwenda kuthoma kigo giki na njira ya menyereri muno kana ufaciriri tondu matwina mathaa mega muno makuhunjia kigo kia Ngai. Koguo muthikiriria wakwa matura mothe maburi mananja mugeithike muno na Ngai witu amurathime. Kigo giki ki muhari-ini wa Joshua 24 muhari-ini wa 9 na 10 gikuga atiriri hindi o iyo Baraki muthamaki wa Moabi muru wa Ziporu akihurana na ithui agicoka akirekania Baramu wa Beori oke amurume. Listen here muthikiriria wakwa. Kiugo gikiro igatiriri ati o hindi o iyo hindi iria andu aya mageragia gwika maundu, hindi ya mageragia gwetha ugaciru, hindi ya mageragia guciara na guturia ihiko-ini ciao, o meharakati neo maandiko maraiga atiriri ati muthamaki ogwetwo Baraki moro wa Ziporu akihurana na ithui. Gatagati-ini ka miturire ya andu ni kuri andu makoragwo methabari-ini ya muturire no gutiagaga mundu ogwetwo Baraki uria ogeragia kuhurana na destiny ya mundu, uria ogeragia kuhurana na wira wa mundu, uria ogeragia kuhurana na kiiko kia mundu na maundu ma mundu maria maugaciru. Maandiko maraiga atiriri hindi yo andu aya mari mubango-ini wa muturire. Maandiko maraiga atiri agicoka ndaiganiire ona ahuranite na ithui ona ageretie uria tukuthira. Maandiko maraiga atiri ndaiganiire agicoka akirekania Baramu moro wa Beori oke amurume. Ni ngwenda gukwira atiri muthikiriria wakwa, ni kuri andu mataragutigithiria, ni kuri maroho mataragutigithiria okiuma maya uragerera maya tondu ngoro-ini ciao matire maiganira, ngoro-ini ciao matire makenio ni ugaciru waku, ngoro-ini ciao matire makena ni uria ukoretwo ukihanda, ngoro-ini ciao ona makuhurite ri maguthukiirie ritwa ri mekite maundu yani maundu marituri ona mahuanite uguo ri matire maiganira. Maandiko makaiga atiriri ati agicoka kirekia Baramu niguo oke arumane. Maandiko ma Ngai maratuteithia magatwira atiriri Baramu ari murumani, Baramu ari akuwete kirumi na ni akuwete kirathimo akirihwo ni Baraki akarume Aisiraeli. Ni kwenda njira mundu atiriri no gukoro omothi hari na andu mahuranite nawe muno na matire maiganira. Ni kuri andu mageretie gwika maundu na matire maiganira tondu urathama bara-ini ino ukaingira ino ingi. No riri Jehova ri aromagithia hinya, Jehova ri aromagithia hinya wa kwaria ringi. Maandiko maraiga atiriri akirekania Baramu no gukoro omothi ni mutumeirwo mundu wa kumuruma, no gukoro ira, no gukoro rastia, no gukoro mwaka ukiambiriria hari mundu warekirie muturire-ini waku atoria kurumaga atoria kugekaga. No muthi ni ngwenda kuga atiriri roho-ini wa Ngai riboti ni gucenjia. Roho wa Ngai roiga atiriri matirete kirio ringi ni makunyariire ciana, ni uthikite ciana cia
ciaku muno ni uthikite maundu maingi muno ni hari maruo koretwo kigerera no mothe roho wa Ngai raiga atiriri ona Baramu areketio ni gwaturume ndangihota guturuma maandiko maraiga ati muhari wa 10 no riri ndigana guthikiriria Baramu na tondu ucio agikimurathima tathikiriria ino ni testimony Jehova arahe andu a Isiraeli ni waira akamera atiriri ati nake Ngai ndathikiriirie Baramu ndoka gutangatha miaraho ya mothe mundu wothe uthiete kwa rogi ni tondu waku mundu wothe uthiete kwa nabia mahe ni tondu waku mundu wothe uyitanite handu niguo mathukie muturire waku Jehova araiga atiriri ndangimuthikiriria Baramu no wathikagiririo riria arathima ni kwarathimikaga riria aria kiugo andu ni mathikagiriria tondu Jehova ni ahete Baramu hinya wa kwaria rureme rwake rutiahetagia no rita riri Jehova araiga atiriri ndathikiriirie uria Baramu endaga kuga iguru ria Isiraeli omothe kwi mundu wi haha uroria atiriri ndarumirwo no ndagekirwo no ndoga gukwira atiriri Jehova araiga atiriri ndangirekereria kirumi ndangirekereria arogi ndangirekereria ria maguthuire mathina mbere gwika maundu macio ni tondu ngiraiga atiriri ndangimathikiriria rita ringi Ngai ndangimahe matu maho Ngai ndangitikira kumathikiriria tondu mothe ndariga atiriri handu Baramu arumane atwikire wa kurathima a Isiraeli muthikiriria wakwa we hau na ni uroria atiriri kai ndarumirwo no kai ndohirwo no bara ici ciaimireko ni Baraki watumanire akiuga atiriri thie onumere ng'ania thie urume ciana cia ng'ania thie urume wira fulani no muthe ndaiga atiriri ona mangirugama mbere ya wira waku roho-ini wa Ngai ndangimathikiriria uguo niguo ndoka gutangatha ati Jehova ndena hinda nao Jehova ndangimategera matu ona Ngai ndangitigera marora ni tondu hinda ni rikinyete ati ria kwa guthikiririo thu citu muthikiririe Jehova ru ndari muthikiriria ringi ona ikoni moe kurumana Jehova ndari reka kirumi kianyu gikinyanire ona ikoni moe kurwa muno bara cianyu no cirethira ona ikoni moe kuoha muno cio cianyu cirekinyanira ni tondu Jehova ni arugamite na Muisiraeli akaiga atiriri ndangerumika roho-ini wa Ngai maandiko maraiga atiriri na njira iyo gikimuhonokia gikimuruta moko-ini ma Baraki tathikiriria muthamaki wetu Baraki aturite ahinyiriirie andu maandiko maraiga atiriri Jehova akiruta Isiraeli moko-ini ma Baraki ndoka gutangatha na maguta ma Ngai miaraho ya mothe thiini wa redio ya Kameme roho-ini wa Ngai ndoka gutangatha atiriri Baraki riu ni atunyetwo inyue Ngai ni arekereire hinya wake akamutunya na kuri Baraki ndoka gutangatha atiriri uthamaki wothe uhana wa Baraki wohete mucii wanyu wohete mawira maku wohete kanitha waku we muthikiriria wakwa wohete mwiri waku no kowe na murimo wa sukari no kowe na pressure ucietagwo Baraki ndoka gutangatha atiriri hinya wake ni uthirite tondu Jehova ndangirekereria ringi Isiraeli marumike omothe ndoka kuga atiriri matirethikiririo letwa-ini ria Jesu Kristo ngerekereria mwathani igatiriri agitunya na Isiraeli moko-ini ma Baraki omothe kwi mundu wi handu wohetwo handu aiketwo irima-ini very confused ona ararigwo atiriri ni gukiire kana ni gutukire ni mutukanire ni muturire kwina mathire waikirio thiini wamo kuri na kiriro waikirio thiini wakio omothe ni maguta maria Ngai anjitiriirie ndoka gutangatha na maandiko ma Ngai njuge riu uma thiini wa hoti wa Ngai Jehova arakuohora muthikiriria wakwa Baramu ndangihota gukuruma ringi tondu kirumi giake Jehova garurite rurimi rwake akaiga rathimwo mundu wothe woete mbica ciaku mundu wothe woete ritwa riaku ati niguo kunuhe omothe gutire hinya ungiruta wira
otiga hinya wa Ngai uria wakorire Isiraeli moko-ini ma Baraki omuthi ndagutagathira mundu ati gutire mundu gucoka kurira tukirikireria mweri wa 10 tukiingira mweri wa 11 gutire mundu gucoka kuga woi anga ciana ciakwa ni cianyure njohi muno anga wira wakwa ni wathukire anga gutura ndina maroni anga mwiri wakwa ni warwarire mirimo ndoga gutagatha atiriri hinya ucio wa Saitani ni mweherie ni Ngai na mothe Aisiraeli marekwa mature na matingerumeka inywe ni ithwe Aisiraeli aria Ngai aigite kiruka-ini gike kana thiini wa generation ino ati gutire mundu ongeruma ucio murathime Ngai arokuteithia muno na we wanarumana menya ati kirumi giaku gitingeruta wira tondu ucio murathime ni murathime ritwa-ini ria Ngai ithe Ngai morio na Ngai roho mutheru rekei tuhoe muthikiriria wakwa mwana ndagucokeria ngatho ni kiugo giaku kinene wewe mwihokeku muno Jehova watwariria thiini wa Joshua 24 muhari wa 9 na wa 10 watwira riria Balamu afangite guthi kuruma Isiraeli arehetwo ni Baraki agarurire ciugo ciake akiuga Isiraeli marorathimwo omothe ndariria family yothe ranjigwa mundu wothe urathikiriria Ngai kirumi giothe kiiguru riake Ngai wakora ukigarura ugetwe kirathimo ndatangatha omothe kuria mothamaki mamunyitete maroho ma Saitani maroho ma rogi maroho ma bara ndatangatha no hoti wa Ngai mundu yarohorwo uramutunyana moko-ini ma Baraki Jehova thamakira bururi witu uthamakire biashara uthamakire aria arwaru mahone aria mohetwo mohorwo aria mena kiha Ngai maninire kiha aria matari mawira mawira aria me bara-ini cia njohi maninire nyoto cio Ngai aria me mirimo-ini Jehova eka maundu manene Kristo wa Ngai ni ndagutia ni kumenya wega ati Ngai kiugo giaku nikio hinya witu na kiugo giaku ni gigituonagiriria rucio rwitu ria rugaikara rathima kameme hamwe na aria makoragwo kuo ucoke turathimire bururi witu na weka uguo muriithi wa Isaka ritwa riaku no rigutura rigocagwo in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ogwo niguo tukuhoya na ningi na tugetikia. Amen. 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 And Hallelujah. amen. Amen. Ooh. We are blessed. We are. Amen. Thank you so much, Rev. Yes. Ati watwira tutikuhinyiririo tutikurira gutiri undu kuhanika ona magithie ku matiguthikiririo matigithikiririo maturite mathikiririo mundu akoya chef akaiga no gwathiete hatire kundu arathi akoya station no ekamemia gandu gutire kundu angithire kenge kwire this time around ona nginena milioni 100 kwa rogi ndugithikiriria Ngai ndangireka this time around ona ngihakwo no moyo wa mundu rugi uhutia twa Ngai noguo niguo Ngai endete Israeli uguo niguo endo wa Ngai na mundu Ngai arathima andu ake. Amen. Amen and amen. Thank you so much. Kiune kiugo kega muno riu kiuge gutusukuma oguo kimusukume nginya Wednesday nginya Sunday muthu athie kanitha gitusukume oguo nginya tucemanie ringi muthenya wa Wednesday. Amen. Ithuĩ itu ni gucokia ngatho muno ni guka gutuhe kiugo mathaa macio woka thengio muno na Ngai akurathime. Asante. Ukienda church wasalimie sana niguo no tugaithirie riri Grace wa Samira Mobiles ugaithie muno jone murataguo muno makiria na ndaigua kuma mwanyitana ni rahingura ruhonge rungi na Ngai ni ekite mwana ucio witu wega na gwiciria chef ni tugitwo muthenya umwe tugitwo gwiciria turetwo either Friday kana Monday next week ni tugitwo 44 kana 45 na haria 45 kogwe na branch jero na nituramukenera muno ni tondu ambiririe na Ngai na eguthi na Ngai Samira Mobiles mathereme muno. Grace ugaithike.